Good morning, nitwacokereria o ringi twina ndagitari Ngeshwa wa Boy na nigetha tukorwo tugicokereria maundu megie undu ti unduire witu ugima wa mwiri tondu andu ndireciria uhoro wa mutonyi tondu andu ni marathire uguo kuri andu marathire marekenia amwe maraingira swimming pool amwe mirimu ingi ndiwe mararutire kioro amwe ni yao kwirehera na nigetha tumenye atiri murimu ucio winaguo uraigua atia mwithu wa kuri andu maraigua ruo kuri andu mirimu iria ya kuonana kimwiri. Good morning. Ndare muri uria gutariria. Ndare tondu ndiwe wari andacuri. Ngwiciria wenda maundu mega. No hote gutariria. Happy New Year. Happy New Year. Ndakena ni gukuona. Beta kuhana atia. Kuria ni kwega muno na mwaka mwe witu ni mwega biu. Ndagitari uria wagutwa tumiri ari okuo. Ari okuo. Ari haria masimba. Niwe undugamiririo muthi. Sawa. Ari masimba no wakirigita andu. Ukumera uria maukiria. Ukimathima na ukamega kindu ta counseling. Niguo. Na maundu macio bakiri mega muno. Na thio kwira kiri njega muno. Niguo. Ni wathire Nyandarua? Yeah, I was there. Ndigia gukorora shosho. Wira kuria Nyandarua ni kuo. Urakorire kuhana atia? Kuo no farata koragwo. Kama kawaida. Twamenyerire riu atiuragia. Witu thitima ciekirwo cio gatwa itinge iguru. Stile cia kana uguo muci. Na tugutetera uhoro ucio muno tondu maundu niguo waikarite. Tondu kuria Nyandarua ti thama ri. Ku tuguthoroka nginya tuere kwagira muno. Niguo kwagira. Wendo kanoge kuinuka. Tindikana hari ungihota. Ona muthi no nguthie kuo. Niguo. Dauma hari. Guthi mathiko ma my friend. Etagwo Jolly Muhea. Tumita home. Ni mwanake munini na nirahurukia tukumuhurukia muthi kwa witu wa Joy. Harata ogatukaini gitei. Ya huruke. Huruka gutari nginya bara. Atikire na thina. Tukiuga na ne kuo gwitu. Aroma makwega kuraga. Geithania haha. Mwirori wa Kameme TV ni kiroko kiega muno na ndimwire Happy New Year. Nditagwo ndagitari Ngeshwa wa Boy wa Better Health. Kuma kundu gwitagwo county ya Nyandarua kuria wa Njohi na ndo wa Njohi ndimageithie mwandu bene njukite na koragwo na kiriniki cia Better Health ni director haria Kayore Masimba kuria tunyitanagira na madagitari maria mangi tukaria uhoro wa ugima mwega wa mwiri na andu Kayore nao ngimageithie na ndimere magena mwaka mweru mwega muthenya ira ndiatithia kanitha-ini itagwo Parezo Praise and Worship. Ala, Perazo. Parezo. Paris. Of praise. Palace of praise and worship. Man. Hey. Digo se dia si agithungu kiu. Rathie nas service ya githungu. Twari kugebigo gona muku na nikuo ndiri thoma riu kuria Palace of Praise kabisho mukua haya Kayole Junction. Wewe ni wahonoka ku. Ni ngoragwo ndi muhonoku. Na gutigira andu aitu othe maundu magerera muno tondu turoge. Tondu okay tugaga uhoro wa thigukuri na andu mari thigukuri. Aingi mari ahonoku no kinya thigukuri mamba kugwa. Niguo. Ndio twenda tuhoroke muno gitirifu-ini giki. Ngira tutigirire mwathani agiuka. Uria tukahobaririo tuikarite. Tondu reke ngwire guti undu muru ta mwathani agoka. Na wao gata muici. Wetu ko murumire, wetu ko ndagitari tafadhali. Kiunjio tigira andu aciangi. Riu we muhonoku hatiri na thina. No riu guthondeka ni kuo sana. Reke twariririe tiriri no igwa ngigitariria ati niki turariririo muthi. Tukwarĩria riri uhoro wa mikarire ira ikarirwo December. Na tugaga ni gutire mweri wa ikeno gukira mweri wa December. Riu muthenya wa mwe twarĩria tiriri repercussion mathina maria hindi yo turakenire ri kwi andu mararire maroria nda kwi na angi mararithire ria ndashu marathukia maundu maya gatimu gagitata timu gathecereri ati mundu ucio akija handu agethecerwo reka mwithu akeho gatathiraga twari maundu macio mothe nginya tutigire twamenya atiriri solution ni ki ciumanaga na ki ungihota kwigiriria na ki na ni complication ile kucigia kana ciongagiriria ki twambiririe tondu ni twariririe muno uhoro wa atumia ri reke twambiririe kuri athuri muthuri ri njira ciake cio ciari ri ni ndariri iriku cingituma amenye ni murwaru wa mbere kiuria kiega muno njere athimuthikiriria ati andu aingi na athuri aingi matimenyaga ni mari infections ona maturaga atumia nio maturaga marigitagwo to muthuri ni ari kindu tagwo urethera ya muthuri ni nene muno uguo infection ingigakinya muthuri ni ameigua kana ni agia ndariri ni ikaraga miaka mingi muno na nikio koraga atumia aingi nio clinic-ini maceraga mari aingi na mici mingi ithukaga tondu igua mutumia akirwo atiriri we no twana infections we no ceraga we no wale infection warutire ku icio cio turaga micie no muthuri ndamenyaga atiriri no akue bacteria infection kana fungal infection kana viral infection acitware he mutumia na we ndaiguite ndariri oro nemwe
koguo nita kuga muthuri no arehe murimu nyumba acoke aigirire mutumia tondu wendera iguondo no andu aingi mamenyaga mathina maya thutha wa kirutaga routine check up na iguo twiraga andu aitu aikorwo wi hau mucii na wina family kana we sexually active ni wega guthia ka kirutaga routine check up maita mere mwaka kungihoteka onoko ndu ina dalili o yothe muno athuri tondu athuri mamenyaga mena infection thutha wa muthuri ukwirwa atiriri ni agia thina taga epididymitis ni agia thina guturaga ochitis ni agia broke the vas deferens ni gutaria ni ndu icio ati muthuri amenyaga hindi aria ndacuria coka thi ona riu ngoro ni irenda no mwendu ina hinya athi more akoneka atiriri agire infection cia STIs na muno chlamydia na indo ta gonorrhea no ndamenyire na ndagire dalili o yothe cigithie cikia affect njira yake ya uciari hormone ya mundurume atwitaga testosterone igicoka thi yacoka thi ri akoragwo we niguo athi kuona ndagitari athi mu ni hoto kuona atiriri ni agia mathina na nagire STI na ndamenyire nyingi age dalili ige athuri mangimenya nayo ni ati muthuri ni hindi marakenda mutumia wake ri wakora muthuri ucio ri hena kirutaga dry ejaculate kana gutire kindu kirauma tondu ni kuhingu kana mikiha yake ni ya krogire tutaga vas deferens na gutire kindu irahatukia muthuri ucio athi mori akerwo ni agire inflammation ira tutaga ochitis kana inflammation ya vas deferens na ya kuria testicle ini muthuri ucio athia na mbere mathina macio akanjeri kwaga ciana ukarigwa atiriri ni ndahe na kana ka mbere na mutumia wakwa no turi onake ha mucii mutumia kwa ni arathi monda na thina oro no umwe no twathi na guthimwo ri wakora muthuri we na thina tha ici to ni agire inflammation na maundu macio mothe ma uciari wake ukigia thina kwa andu angi magia kitagwa retrograde ejaculation ni gukora atiriri hindi iria mbegu cia muthuri cia haria ciagirwo ko ciriri handu ha ciume nja ya urethra ri cicokaga thiini wa burada akera mutumia ehe ni athire nguira ndacukithia atumia makori athio cukithire mamathie kura ndire na muthio no mwe githe mathire ma divert mathie kuko gwetagwo burada ini ruci niguo kanuti akora mathugumo mambere agethie akora mena kindu kiwona mucus mena kindu kiwona tare whitish na muthuri ucio akona kahinda karitu muno gutaria mutumia wake niki na haha neho athuri ingira micii mingi rathuka tondu mutumia areciria atiriri we uranjira atia ndoko kina mubango wa kando tondu eko ciagethire ati undu urenda gutire kindu kirauma kirathire ku thito yaku niki na thina uriku no ndaramia ni murimu enaguo na ni mathina mangimana inflammation na infection nyingi hena thina ungitwita prostatitis prostatitis ni inflammation ya the prostate gland prostate gland ni ngai ya mundurume na guti mundurume otari na ni ngai ya bata muno wira wa mbere wa prostate ni kuruta kindu gitagwo seminal fluid seminal fluid iyo ri niyo ikuaga mbegu cia muthuri gutigirira ni ciathie wega nginya he mutumia na ciaga kindu fertilization hindi ria cia yaruta wira ucio ri no igie inflammation kana no igie STI ugia STI ni thiaga igatuma ngai ya muthuri iroruhe ikanjiriria kuimba ukaigwa muthuri ethiero thina woneka wina guo ri witagwo prostatitis ni inflammation ni yaroruha ngai iyo ikanjiriria kuimba ikahinya kayurethra gaku uguo hindi ria urethra yaku ya hinywo ri uri menya na dalili ya mathugumo uri onaga no ku drip ura drip uri ona muthuri athi kurugama haria iraino-ini akaira ndaka cia mbere 2 kana 3 atai kindu kiri kirauma tondu no pressure athira mbere kuongera haria to ni hahinganu nyingi ambiriria no ku drip na agakora ringi arikia ri akora ni ina drip ra nguo-ini ciake tondu waki tondu ngai ria ni hihinyite na ndirahota kuhingura uria kwagirire mundu ucio no amenye na kindu gitagwo bathi atukamega gitagwo PSA etagwo prostate specific antigen iyo nayo iroraga kana ne ena cancer ya gaeyo no ikoti cancer nayo no kone ne data prostatitis ati okoro ne gae yaku yaroruhire tondu wa STI iria wageire niguo athuri acio ingi tondu ni makome na miaka ethiathiete ri urakora tha nginya mwana kwira miaka 20 ena thina wa mathugumo komuria niki no ndari aramenya ati gae yake no iroruhe kumana na STI atari arona dalili atuigwa atirire hatumia tuga atirire ni marutaga fluid kana vaginal discharge no wakora muthuri ona hatige kirauma wakora muthuri ona ndaraigwa gwitho uria atumia maiguaga urakora muthuri araturwo ni nda ya kianda na mugongo ni ramutura ukarigagwo thina ucio niki na thina ucio no uthi na mbere wigire thiini wa burada waigira thiini ya burada wakora no agire thina ucio wa burada inflammation thiini wa burada yaku no ithi na mbere inyite nginya higo ugakora mundu agire STI igithie ikingira thina kurutaga the urinary tract kana area ya urinary tract waji kugia kuigwa muthuri njukura ndaturwo ni higo-ini guku mugongo wake ni uratura
nä aremwo nä kå hingä rä ria mathugumo kahinda karaya tondå nä agä na inflammation ya burada ngingo-inä ya burada rä ä gä korwo na inflammation ndå ngä hota kå hingä rä ria mathugumo kahinda karaya å guo o wahä kwo nä mathugumo ndå ngä nina nginya ndagä kä kanjä kå drip utakinyä te bata må ndå å cio akagä a mathä na maingä må no tondå wa STI ä rä agä ire na ndarä arigitwo å guo nä wega haha njä re athuri atä ndariri cia STI harä athuri nä anini må no monaga ndariri arä a mona ndariri ndamatarä iria mangä korwo makiona acio angä nä å korwo mena lashes around the penis wakora kwina lashes koko pubic hair yakwa nä arethwa må no na agakora ena tuthuro turauma around the shaft akaigua nä arekåra må no na nä kamwä thå gatathiraga ndiä kana nä rona må thuri atårekä tie guoko må huko ethwaga aikä tie guoko må huko tugo getagwo timu gathecereri kamwä thå kau gatithiraga gatũraga getheceire må ndå rå mä å cio atåraga twacokererie twĩra ndagĩtarĩ Ngĩcũa wa Mbũi na rathiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana ũngĩmenya atĩa kĩrĩa wĩna kĩo nĩ mũrimũ twahĩtũkĩra harĩ athuri na nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria ndũgathiĩ harĩa tũracokereria na nĩgetha tuoe ciũria ũhũre thimũ na nĩgetha ũcokerie ciũria nĩ ndagĩtarĩ wĩ wa bata ndũkaneire na ndũkanemene tondũ Ngai nĩ akwendete mũno na no tũgũtonga in Jesus name.